Ndiũka nĩ ũraiguire atĩ gũgĩtuĩka kaunti ya Kiambu ĩna thibitarĩ njega biũ na ciĩna ũkinyanĩru o sub county. O sub county. Na in fact mũndũ ũcio arauga ĩ Nyandarua nĩ ĩmwe tu. Na ECDs thĩinĩ wa sub counties, ECDs nĩ njake. Ona mũndũ ũrĩa ningĩ wĩrĩgĩte kwaria ndeto, na nĩ wega mũno ndeto ciaku ikĩario njega nginya harĩa ũtarĩ, tondũ harĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Aden Duale rĩ, onake nĩ aroririe atĩrĩrĩ, akĩheana riboti ciake, ndikana kũĩmbe kana nĩ kũ, aroiga atĩrĩrĩ, kaunti iria igeretie mũno thĩinĩ wa gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ĩmwe ya kaunti icio rĩ nĩ Kiambu County, nĩ Kiambu County. Ũguo wĩra no ũrutĩke bũrũri ũyũ, na niho tugaga atĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora thengia ya gũkorwo arutĩte wĩra ũcio rĩ, na Wawerũ nĩ ekugĩte off camera haha auga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mongereire own source revenue, own source revenue, nĩgetha maitũ harĩa ndimũ amenye nĩ kuga atĩa rĩ, mbia cia igoti iria cironganio kaunti-inĩ ĩno rĩ, gũkarehwo mĩtaratara thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mĩtaratara ĩyo rĩ ĩgateithia andũ mage kungumania, mbeca igakinyĩra kaunti. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, haha ona no akoragwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩyo. Na reke no nginya tuongerere atĩrĩrĩ, second. Nĩ hega, ĩ. Tuge thirikari rĩ ĩrĩa ĩ wabici-inĩ nayo ĩngĩteithĩrĩria mbara-inĩ ya ungumania, ĩngĩtiga kũ weaponize corruption. Mbara ya ungumania rĩ ĩgatiga kũhũthĩrwo ta itharaita rĩa kwagagia andũ arĩa mataraiguana na thirikari. Nĩguo. Rĩu rĩ, ũtongoria-inĩ wa President Uhuru Kenyatta nĩ weaponizire mbara ya ungumania ũũ atĩ andũ arĩa mang'ethanagĩra nake rĩ nĩ matũire mahũragwo mũno. Ũmũthĩ rĩ no tũrona President William Ruto agĩtwarithia na mbere kĩũndũ kĩu kĩa atĩ andũ arĩa mataratwarana nake kĩũteti nĩ marahũrwo mũno, gũkĩrwo ũrũgamĩrĩri wao wa mbeca na marima marĩa marakungio. Tũngĩtiga kũ weaponize mbara ya ungumania, ona hau no tũkorwo tũtacũkĩtie makinya marakũrĩkana harĩ gũtigĩra atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, kĩroraga andũ, ngwĩciria tũtingiuga atĩ twĩna atongoria oru, no ũngĩrora thirikari ĩkĩremwo kũ weaponize mbara ĩyo, ũkamenya harĩ ona atongoria ega handũ. Ta rĩu to ũmũthĩ rĩ, korwo Mheshimiwa Jane Kĩhara, Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Kamau wa Munyoro, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, Mheshimiwa Babu Owino, atongoria, Mheshimiwa wa Gĩbĩbĩrĩ Wanjikũ wa Mũhĩa, atongoria arĩa mataratwarana na President William Ruto ũteti-inĩ, angĩkorwo atongoria acio mena maroro harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩhũthĩra NGCDF na makĩhũthĩra mbeca cia kaunti, angĩkorwo atongoria acio nĩ oru, ndĩrakwĩra ũmũthĩ mangĩthiaga na ndwara cia magũrũ. Nĩ wega na Ceceni hakuhĩ nawe.